Aya ni waina ni woria Samidoh. Samidoh ni correspond. Gai ati ni correspond. Do Samidoh aliona hiyo ngoma. I think ni alikuwa wa kwanza. Dhimo. Ayo Wanja Kihii. Weko. Akidomea fea faster ndare nyere hende yo. Kidomea fea uka Nairobi faster. Tugecemania twacemanirie handu utuko. Yakenjera ucio no nyine ngwetekera. Ndirenda. Galo cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ni guko Castro Media na ngohoya gikororera video ino na ndorera subscribe gakohoya subscribe uinye notification bell negetha tukiupload video korwo wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi nyuma pilka cia kwa Gucemania na mwiretu ugwitwo Wanja Kihii ngwiciria ni ukimwitire ya mbere tumureheta guko kwa Castro Media no nyende to betu munyite ogeni karibu sana ni wega ni ndiracokia ngatho boro. Okay, ulikuwa unafanya nini kwanza? Acha tu nisikuulize kadiga kolie Yo doke joria we. Haya, Wanja nikoretwo uge trend guko online muno. Kuma twirigane nawe ri. Ndiatigirire munyitanite na mundu gwitwo Steve Simple Boy na ndakionire ginya ni mwadetire na mukihana ta maundu mararieta mwacemanirie atia na Steve Simple Boy. Sivore ndiagithire ino interview ndathire kwa Nicholas Kioko yuga ni ndamwenda tondu endire kaveve akimurega ngimurania ni ngumwenda Sivore yake no kuona kama ni safi DM tugecemania pap tukienda no rimwe Sorry mugitesa muno kuria na ndaiguite ginya ni murabanga uhoro wa kuhikania wagocokire ugeria atia bujuge Stivore alienda kukulachia atianga kajara athire komo kurachira ngemwira nie ndigende ti mundu arakurachira mundu riu nie ndidaga haha akinjira forgive no ndireciria ni ngogwe uria gogothie no ndireciria mundu gwitwo Steve akrachire kajara muri nake ni tukendete nake auga arakurachira kajara agakwira kana akera andu nie ndamurie nie ndakurachia Diamond ndirire andu ndierire ati no eri akrashira mundu ni erire Nairobi Gossip Club agado agitwiraga ndira krashira Diamond after ndauga ndiramba kumwenda niyo ndaugire no riu tondu tia kudakaria we uria next pole sana hena Ruimbo urarutire tiga riu urarutire ihinda riri by the way unatupea music back to back no ginya niki kiu kira kuguciriria itana kuria horo wa Ruimbo ru ati hakuhe wiki ni turona Ruimbo ru unajua ni riwabia kupumzika ni kwa grave unaona kwa wale multika expecting anything ku relax kwa na Wanja Kihii every week ngoma mpya yani no ginya andu makene niki ugira ini hena ini waikaraga mieri 6 mundu aka release Ruimbo no we o wiki we uhana ithuĩ no tondu no nginya tuhe andu umuthenya konde we uhana ithuĩ niki kiu ureka aini acio angi matareka na ni wirira kuga atiriri aini aya othe gutire mundu uyikurap gutire we ni we woka kumonereria na in fact niyo kiria ingiuga so far kuma ngumenye ni uratuhe back to back muno niki kiu kira ko push itago hard work riure ndamurie nie Moses ni ndoka kumuonereria gacira niko waka niko ndiramuonereria ndatigire ukiuga wewe international mundu gwitwo Calligraph Jones ni ukumaruta korap na Calligraph Jones ana shidana ginya maturwa ma international na akahotana na waugire bado matire ligi yako kae wewe ligi yako nie reke njuge the international ligi yako iguru muno no riu nona riu mundu ta Calligraph Jones ndangitekera ati ari thi wakwa tondu of course ni ashindite anga nado no nie agishinda icio ciothe ri ni ndaikarite handu thi ndimwiroreire tondu nie ni njue ndingioka no kumumania no
nona koguo thaici ona ndangĩtĩkĩra atĩ oke ndĩmũbundithie tondũ ona we nĩ kĩmũnda no in the real sense niĩ nĩ kuga wewe ndio kusema ona ũngĩrora Khaligraph Jones autĩte ngoma cigana Wanja Kihii autĩte cigana who is the real G no who is the real recently no who is the real G no real G how do kuga ndũgaikie ciugo ciaku kanua gako who is the goat is what ya na Gĩkũyũ goat bori no bori sawa ni waruta rwimbo rũu hena rwimbo nderenda gũkũria horo waruo rwimbo rũrũ warutire rwa Steve Simple Boy reception ya tondu ni winaga nyimbo cia Gĩkũyũ na cia Gĩthwaĩri reception ya Gĩkũyũ ũgĩcompare na ya Gĩthwaĩri ire ni ĩrĩkũ better I think ciothe nĩ njega gũtirĩ njũru yani andũ nĩ manyendete biũ ndũngĩthũra oji niĩ rĩu nĩ oji goat sheep kana nĩ ngũrwe ndume yote ni magũtwĩra hau kĩrĩa comment section no nĩramenya goat ĩminaga rĩrĩ greatest of all time nĩguo yugaga niĩ ona ndikĩra igũrũ ĩyo rĩu igũrũ rĩa greatest of all time niĩ ndikĩra igũrũ ĩyo sawa haya hena rwimbo rũrũ rwa Samidoh we rwimbo rũrũ rũtecete kũrĩa online angĩkorwo ndũrĩ nĩngwĩkĩra link ĩyo haha mwĩroreri wone rwimbo rũrũ rũrĩa tũrarĩrĩria niĩ ndĩraigua nginya shy rwimbo rũu ũrambĩrĩria ũkĩũria Samidoh atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu akũimaga karĩ kĩwendaga Samidoh akũhe we nawe nĩkĩ ũranjũria we acha kuobadu sasa ni Samidoh ndiramuragia atiriri yani angĩnyima wendo ati atũre gũkũ ateng'eranagia na Karen ma irabu-inĩ tondũ reciria nĩ ndũ aranyima nĩ rwimbo niĩ ndaquote lyrics but ni direct quote atirĩ na translation nĩkĩiguo tũraga ũnyimaga nĩ wendo ũrarĩria ũhoro wa wendo niĩ ti wendo karĩ ndũ ĩngĩ nĩ ũramenya rĩu angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ wendo nĩkĩ ũroria haya ni waina ni woria Samidoh Samidoh ni correspond Ngai ati ni akurespond do Samidoh aliona hiyo ngoma I think ni alikuwa wa kwanza thimo Wanja Kihii weko akĩndũmĩra fare faster ndarĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo akĩndũmĩra fare ũka Nairobi faster tũgĩcemania twacemanirie handũ ũtukũ akĩnjĩra ũcio no niĩ nĩngwĩtĩkĩra nĩndĩrawenda Uri atiriri Samidoh agĩkwĩra nĩetĩkĩra wendo akĩnjĩra nĩetĩkĩra wendo na rwĩmbo-inĩ rũu ndĩruga Samidoh arĩhe rwĩmbo no wĩtĩkie Samidoh nĩarĩhire rwĩmbo rũu yani hau mũico no ndĩra ũcio atĩrĩrĩ Samidoh nĩwe ũkũrĩha rwĩmbo Samidoh aiguire ũguo akĩnjĩta ngĩũka Nairobi na akĩhe mbeca icio cia studio koguo rwĩmbo rũrũ rĩ warwĩkire na loan ndarwĩkire na loan tondũ nderire producer we ngũkũrehera mbeca cia Samidoh Samidoh akĩhe mbeca icio ngĩrehe Samidoh agĩkũhũrĩra thimũ wĩha Wanja Kihii wĩha na akĩndũmĩra fare ndamũrire ndĩ Nyĩrĩ akĩndũmĩra fare ya kuma Nyĩrĩ nginya Nairobi ũkinya Nairobi endaga kũnyona direct face to face ndaugire atĩ mbũgatũmĩra thimũ ire atĩ ũrĩhe studio wapi ukaguone ngonengere cash nyambe guone tutindia pole leo nĩwamenya nyambe guone physically ni kama ariguzwo ahutirio harĩaho mwacemania haya nĩ wagĩũka nĩ wauma Nyĩrĩ nĩ mwacemania na Samidoh mũgũcemania kũ na thaa cigana twacemanirie ũtukũ we menya twacemanirie handũ ũtukũ ndikwenda kũmenya nĩ ha nĩngũgwĩkĩrĩra ka video kau mwĩroreri ka mũndũ gwĩtwo Wanja Kihii na Samidoh Samidoh in fact nyimbo hakuhĩ ciothe nĩ ũramũgweta mũno ũragweta Samidoh mũno nyimbo cia Samidoh ni clutch sasa Samidoh alikuambia nini baada ya mmemit ni mwacemania nake Samidoh anjĩririe ona ni nĩ aranyenda yani Ngai niĩ nginya ngĩmaka Ngai nĩamenya we kwendwo nĩ Samidoh we Ngai nĩraiguire rĩu nĩ ndakwĩra no wanjĩrire ndibataire kwĩra andũ rĩu nona rĩu atumia ake nĩ makũmenya rĩu hau rĩu nĩho thĩna no ũtinirie gapati gaka gakuga atĩ atumia ake no atakiwa njue ananitaka unaona lakini kwa wimbo sio ulikuwa no rĩu ndangĩenda atumia ake mamenya atĩ nĩ aranyenda
Koguo turute kapate gaka gaka nitukuruta ndukamekirire ndugekire gaka sawa gaka nitukuruta nigetha gutikagĩa ngahĩha. Haya, mwacemania na Samidoh ni mwakiaria. Samidoh, in fact we will put the evidence here. Nitukomuonia evidence iko evidence iko no maratindika no maragitindika akiheri kungimwa muthenya ni andu arari matindika ni gutindika no gutindika matindika muno nge akigwa andu arari mwaragia no araita ita no araita ngioire nudes shira wo nudes gwiciria uguo ni ngioire icio mundu tio yanikaga no twauga tutikaria icio tunambe icio reke tutige mwiroreri after Wanja Kihii gucemania na mundu gwitwo Samidoh gwiciria ni waguthirwo na kiwendo kiu pio tundu waumire uthiete watatu nie by the Samidoh arinione cha upendo nikajua washa niweke tatu yake warai we tajira we no age gwikira nie ndigiaga gwikira we no age no nie ndigiaga gwikira nie ndigiaga gwikira ni sasa niko na tatu ya Samidoh ebu siju kama ndio kana mwiroreri no aone mwiroreri this is Samidoh mapanzi kana nirona no haria director athie kunywa cai ni agiasum no atire thina director agiasum ne tugwikira hena kiria nyonire tugwikira hau ni wekira tatu ya Samidoh mugethi ugo muhitani tutingehitania kuringana na uria Samidoh arahinya ihoha tutingehitania nake we cannot nyimbo-ini ciaku kana rwimbo-ini rwaku ni ndironire ukigweta mundu ugwetwo Pastor Ben ukagweta Karango ukageithia andu aingi muno makiria what inspires you na mundu ugwetwo mutungatiri Pastor Ben? The fact that Pastor Ben yateithagia andu yani ndangenda kuona mundu agistirago ari hau nyamuteithagia riu nikio ndionaga atiriri ndamwite rwimbo-ini riu riria ndainaga ati ni nguka thie gwake kanitha ahothere nyinire Samidoh rwimbo rungi uguo niguo ndimwirite na ni mucemanitie na Pastor Ben ndaugire ni nguthii ni kanitha Sunday ni ndirathi gwake ni nguthii akohothitherie nigetha nyinire Samidoh rungi okay haya hena mundu ugwitwo Karango hena ndironire nginya ukigweta mundu ugwitwo Dama Mobile Spares Diamond na mathanduku na Diamond kwanza hau ha mathanduku ri reke tuthi hau direct ha mathanduku waorie Diamond kina mathanduku make nie bujugi atiriri Diamond unaona Diamond ameenda shows gapi hii mwaka sijui Asha tusiongerere mwaka mimi si fan wake so mweri Diamond athite show shigana I'm not sure haya no mina Wanja Kihii athite show shigana mweri uyu athite shigana ndio no jerira ha ni riu ndiona ati Diamond yani seek attention yani no nginya thie mathanduku nigetha mamwite show na ni na show nyingi kumukira na ni ndithia na mathanduku thiaga uguo ndindugamite gari what is it koguo nginya East Africa bado ni na show nyingi gukira Diamond na we atumira nginya mathanduku ni thiaga uguo personally na ni ndizumagira mathanduku ujire who is the real G who is the G you are the real G nikiwe amuthe ujire aitagwo God buri haya buri all right Diamond ni mwakiigua ithuĩ tukiri na goat itu guko Diamond ndaigwaga Gikuyu no aya angi ya guko na Githweri Diamond you have hardened I am the real goat yes you stop using masaduku to attract attention is me the attention is here niko na choice mingi kukuriko na unajiita Diamond mimi ndio Diamond kama hujanisikia enda uliza huko Tanzania porini wow mmesikia sitaongeza mimi siongezi chochote ndio mahega freestyle hena rwimbo urarutire utari riu na uhi reke juge that is like 2 weeks ago hena rwimbo urarutite rwa mapenzi utari na uhi hiyo wimbo nakwambia iliua ginya hado todo nini ndapostire ka part nigetha gitume andu I'm your fan also gitume andu kwa YouTube kwani ilikuwa wewe ilikuwa hiyo wimbo ni kali ilikuwa ili ni kili vibaya sana ili ni
Adu makauga atiriri si uache hii mambo ya uhe uconcentrate na muziki na vocals uko nazo na kila kitu hadi lyrics uko sawa. Niye ndingehota gutiga uhe. Yani ni kama nitawe wirwo atiriri ati utigage ngoro yaku muci no uhote. Ndio kihota. Yani undu wi thini waku utangihota gutiga no ngikwa atia. Ko maundu ndingihota is like goro, it's like roho inside of me. You cannot I cannot. Ndingihota. But ona gikorwo ndugutiga ri should we expect Ruimbo taro uriu turarireria nyimbo ingi ta icio citari na uhe muingi washa ikwe surprise bogela surprise nikikaa hivi na wachtua. Haya, you are a comedian, you are an artist, kana we muini between comedy na Ruimbo ri niki urona kiratuma ugro na ihenya kana niki urona ta ungiiga thi o concentrate na undu umwe kana uguthi na ciothe. Reke njuge gutike ndo ndingiiga thi no music I think ni njega few music ndakwira ta wiki no wiki this month nimeenda show gapi 20 shows nimeenda 20 shows the music so music ndingiiga thi ona comedy ni nyete ndingimeiga thi ko gutike ndo ndingiiga thi. Ni wacora tatu ya Samidoh. Ni muraritie nake uthii ucore kana mucore inyuothe kana we wabe ucore ni agucora baadaye yake murie ni ndirathi gucora tatu arauga ni sawa onake ni agucora koguo very soon to expect tuguone na rena kiria tatu ya Wanja Kihii. No ndu tutikomunicate muno ntondo ina mutumia ndagenda mutumia amenye nona eno yanyu ni chini ya maji ndauge no ndugekire hau ndugekire hau ni ndurega hau reke ndigakoria hau ni tukurega sawa tutine ndonaria tuge atiriri what should we expect from you kuma ri ihinda riri tondu nyimbo nacio ni uratuhe but comedy ndirona muno ta nyimbo ni undu nyimbo ni cirariha muno nona endia kula ndina show tatu this month na bado kuna zingine ndina maundu maingi mabange I have rhyme ndinayo ya machos hivyo koguo tungikwenda no tubukire maybe kuma ri ubuketwo nginya ri mundu abukaga thaa ici nigetha ngamubanga raini-ini wenda kubuku kabuku thaa ici nigetha gabangwo raini-ini. Wow. Comedy no ciroka mutikamake ndiciroka no ni uria ni haria ukoretwo we busy na horo wa music no haria ngoretwo ndi busy no at least ndang'ang'ana ciarithie uguo nyambatire nacio tugire ngoni Netflix comedy. Wow. That is very nice. Reke gwire ni ura inspire andu aingi na nginya ukonereria andu njira andu marigago magwika atia mwena wa TikTok yaku ri kana reke dikoge TikTok juge social media ri maundu maya mothe ureka ri reception ikoretwo ihana atia? Reception iko sawa mani mafani makwa mani gai ya murathime gai reception iko poa kabisa niyo dige complain ni shamanagia na negative comments cia tarige maundu ta maya ureka ni jamanagia na shono rujena akwa ni ndithina umwe ni ndakwira uriganirwo koguo no andike kindu negative ngikinya ndaika igire ndiganeirwo koguo I think ni ndona okay ndirarikana no I think ni ciukaga ni cikoragwo okay Mara kiatu. Asa ni uria ndakena ati mundu wa kana negative comment ukariganirwo. No positive no ririkanaga. Ni ndirikanaga positive ndingiriganirwo. No nya ni ngai anyumbirie ni ta agayanirie brain yakwa. Rira brain iko loud. Dio. Ntagayanirie maita meri. Positive ni ndirikanaga no negative. Ndirikanaga. Dio niki. That is the best thing. Hena andu maigagira social media kana magakorwo me hare limelight-ine. Magatuika discouraged na uhoro wa negative comments na kurumo na ke age ukona andu makirira andu tacio ungimera atia ama celeb maitu kana maratanya gutuika celebs woi kaire tu aitu opposite ya kaire tuneke kahe asha kahe yani mwanake ndigimwenda atia
kamwana gaitu kamwana ikairetu gaitu ikamwana gaitu ndukona icio comment negative oigwe orugo yo acio ni fan yaku no haria mara express opinion yao negatively they are your biggest fan. No, did you know that adwaya makometa maundu negative they are your biggest fans tondu makofuataga ati alienda ati ako anafanya those are your biggest fan. You do am appreciate okoyo ni uthuye na ku appreciate Gai amona rime na muongere majugo mari alafu nani ngine maheaga content cia ku engagement na views in fact engagement ne rehaga mwena wa YouTube engagement ne rehaga suggestion wale mara comment them video cia exactly na una grow waja Kihii nijue ni gugwetha o ringi na ringi na ringi no ukoretwo busy thiko ici no ni sawa ni Ngai arahingura njira no nyende wire kiugo kime mafani maku tukirekereria woi mafani wangu nyende mwendete mani mafani wangu nawapenda sana walai keep them fire burning like this like the burning bush because I am Moses wewe nyende mwendete fio na msidi kunifuata pale ogwo kai TikTok tunaelekea 200k wa guys watu wangu tuko 200k guys let's go Instagram Facebook kama kawaida follow timu Wanja Kihii timu Wanja Kihii wone godona ginya andu marae tuka makarigwa atiri hizi ni maua wewe ciane ndo timu Wanja Kihii hizo ni maua si ni maua wewe tap reke turekereria umuthenya wa muthe tumana Wanja Kihii ni njitagwo Timo Castro na ngikorwo werorera video ino ginya ha mwisho na ndolera subscribe gakohoya o ringi o subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ukorwo wa mbere na kuona na ukigire kuria kwa Wanja Kihii werorere nyimbo ciake na ugitiga ka comment hau ugetumite guko kwa Castro Media negetha Wanja Kihii aikara wewe karirikana Castro Media manze wameniweka mbele ama namna gani reke tusamanie video ni ege Timo Castro ninawapenda sana.